Ikuũ nyingĩ mũno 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 cia andũ magakua na magathikwo na njũragano nyingĩ mũno ciĩkuo itaramenyekana nĩ cia kĩ. Niĩ ona gũtirĩ ramakirie ta kanitha gũgatuĩka atĩ kanitha ĩrĩa ya Mackenzie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, atĩ atĩ ũgatuĩka nĩ kuonwo mbĩrĩra ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano, tũgakinya 12. Atĩ nĩ kuga kanitha ũcio ũkoretwo kuo mĩaka 3, 4, thirikari nĩ ta ĩtoĩ mbĩrĩra kana nĩ 15 yamenyete. Cirarĩ 15. Kuria nĩ kũmenya 15. Matamenyete atĩ andũ marauga atĩ rĩu ithuĩ tũtũratũthiaga kũu tũkamagĩra makarega, atĩ nĩ hĩndĩ rĩu ĩramenyeka. Niĩ nĩ kwĩ maũndũ anga maritũ we makĩriga. Ningĩ ndonona kũrĩa mwena wa rũĩ rwa nĩ kũrĩa karũibang'i kana nĩ nako kũronekete guoko. Kũgũrũ tũratigĩte. Kũgũrũ kũracokire kũronekana ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ na kũronekana kana kũronekana mũndũ kũrĩa Kamakis kũrarĩkana kwĩna kĩũndũ.